arugamiriri a ikundi itiganite iria ikoretwo ikirua na ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi o hamwe na amwe andu aria mahonokete bara icio. Sio tu kugojea wengine waje waambie juu ya amani, hata nyinyi mkirudi manyumbani muwe mtaendelea kujadiliana kati yenu na kusuluhisha mambo yenu kwa njia ya amani. Wazee, ni jukumu letu sisi wote tuambie vijana wetu waheshimu wakina mama wetu. Kiumia-inĩ kĩu kĩmwe nĩ maiguithanirie maũndũ matiganĩte ta kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mbara ici, abitha a thirikari ya bũrũri ũcio na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. President wa bũrũri ũcio Tshisekedi atabania mĩcemanio na ikundi ciothe 145 cia ekinaĩ mĩhang'o ya kũrũgamia mbara ici ĩthiĩ na mbere na ciana iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo kũrũa mbara ici irekererio na oho ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ciĩtĩkĩrio gũtwara uteithio. Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba ataendelea kusimamia ulinzi wa mazingara ya Kongo, lakini ameeleza ya kwamba kuna ulinzi wa mazingara ambao unawezekana bila kuhusisha jamii ambazo zinaishi kando ya hiyo misitu. Itemi rĩa gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũnina mbara, atongoria a ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro makinyitana na abitha a thirikari ya DRC na arũgamĩrĩri a ikundi iria ikoretwo ikĩrũa magatabania mũcemanio ũngĩ mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete matũũra-inĩ ma Goma na Bunia bũrũri-inĩ wa DRC. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku. Igoti ria milimani ria migunda ni ritwithanetie igucanio cia mugunda wa eka 10 uria urutagirwo wira ni makanika na andu a jua kari no ikenda kwigwatirwo ni andu kiumbe. Riu aruti wira a jua kari marenda gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuhingia kiraniro giake hari kuona mugunda wao ni wacokio. Mwarikiti wa mohoro gita Charles Gikuga Kariuki ari Kiambu na ni aranirie na makanika acio. Mitaratara ya gwakwo kwa garaji ya kiri mugunda-ini wa eka 10 uria uri tauni-ini ya Kiambu Indian Bazaar ni arirwo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga egutigirira aruti wira a jua kari ni maheo handu hega ha kurutira wira. Kanyange ikuwe mahali ngumu ndio hata kama ni lori kubwa. Yes, hata gari mzito ikikuja mahali penye haizami alafu sasa akifanya hivyo tuone vile kama kukiwa na mvua itakuwaje, aone vile tunaweza unda kashedi pande ile mzuri. Alafu sasa na kakikao kazuri mahali watu wanagojea kazi. Kuringana na makanika aya marenda guthondekerwo handu hega ha kurutira wira, kuheo macini cia kiriu cia kuruta wira na kunyitithanio na ruhonge rwa thirikari rwa kumahotithia kugacirithia wira wao na guthomithia andu aingi ethi kothi iria mohigiriire. Sana hii samba tutengenezewe na ili tukaweza kufanyia kazi yetu vizuri hapa. Tuthorekeire ngari barabara o ati ona korwo gavana no ni wega mwena uyu ugie na barabara njega ya rami ni undu wa gucafu nyumba ici na guku thutha ithuothe tutingiona handu hakurutira wira. Sisi twakirwo modern garage na twikirerwo cabros tutige kurutagira wira to guku gwikura muno tutihotaga kuruta wira muingi ni gutindika ngari maundu ta macio guo. Tuko na shida kukiwa na mvua sababu ya matope, magari inakuja inasukumwa, badala ya tufanye kazi tunasukuma magari. Kuringana na MCA wa tene wa Kiambu James Njenga, kugitirwo kwa migunda ya muingi kwigwatirwo na kumicokia kuri muingi nikuo gugutuma tauni ya Kiambu kugia na warie na kwandanduka na guthema. Migunda ni yairwo negiako na nona aneria mitigaru neno ndirageragia gutengerania nayo na thengio kwi Ngai ati ni ndirahotire gucinda na no nginya anawe wiyurie kiuria Kiambu ingikura ati angikorwo garage teno ina andu magana mau mothe mundu ni arona mundu umwe eweire mugunda anake ayo othio maingate mainuke gicagi we atigwo na kamugunda kau
endie eteithike na waya andu magana makorwo me muci Kiambu ndingihota kwara. Hamwe na mugunda uyu kuri na migunda ingi guku kaunti-ini ya Kiambu iria igoti rimicoketie kuri muingi na riu thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiarira mibango ya uria migunda ino ikuhuthika kuuna muingi. Guteithia mechanic aya othe urona haha guku andu aria mahota guteithika directly ni andu makiria ya 700 indirectly guku turaria horo wa makiria andu 10,000 na ndi mateithietie ni nyandikite petition na ni tukumitwarira governor kumwira ati andu amena kihoto ni tondu hindi ya campaign ni okiria kimahoya kura na makimuhe kura na wendo muingi muno na mamuhe kura ni ameriire ati ni eguka kumekirira kabro matawa airige na maundu matiganite niguo kukihe kumahe a conducive environment ya kurutira wira. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ni wega muno Charles Gikuga wa Kariuki ni ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri thaa 3 manginona ciahanda thaa 5 cia rucini. Gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri ndira gutwara imwe kwa nginya munorongo wa studio nigetha cemania na mundu gwitwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Riera rihana atia tondu tuti turaima guku kuma ria njikarire haha ri. Ndu urokira ku. Ndu urokiria hau. Jako hana atia. Gutina kana kiriera kiria nona kimundi kiho gia Christmas nikianjia kuingira nikiriu nikianjiria kuingira niguo na ni no ndagithi na mbena ukira andu no ndakiamukira iheo. Yes. Mpesa yakwa iri open. Riure tondu jamhuri ni ya mandiri irio niguo twanjagia kuhariria ngeo niguo na garugio rugicario ukona rwajia kuhura hurwo kidogo muti uria wa gukanda na giti gia gukanda kungi wakora no otirwo tondu rugio rwacuragio Januari rugacoka kucururio rwitagwo atia rwakuririire ni mbu nyama kiria biro nyama ĩrĩa ĩkoragwo ĩngĩraga itara-inĩ rĩ nĩ biro twacoka mĩaka mĩingĩ mũno reke ngũtigĩre kĩharo ndĩramenya nĩ mũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ yona mũikaranĩrie. Asanti umuthi niguo tuko tukeriria ciana nĩ ikĩhingĩte na irahinga kahiga turathi na mbere na kwĩrwo nyingĩ ciacio iracoka mĩciĩ ciĩ ndwaru mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio nĩ tuko tukiũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ndĩkĩrĩ na ageni rũcinĩ rũrũ. Asante kĩharo nĩ gĩaku rĩu. Asanti sana na karibu sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayu tago Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi wa Gikuyu waruma muthi turenda kwariria uhoro wa ciana citu ciagiuka kindu gigutwo long holiday na aciari kaingi oigua mauga ngai mariri yake ngai riu ni moka ngai tigo guo riu mucoke muririkane ati ona thirikari ni rathi uguo ihana ta ikwendekithia ginya thukuru na muno cia muthingi cia boarding cihingo ukumatwara ku mwikatia Margaret Pothe karibu sana nituigaine tene nigatene we karibu. Asanti sana thengio na kwi mwiroreri. Asanti na thengio ni kunjita ringi twaranirie turie ciana ciĩ muciĩ mĩeri ĩno nĩ mĩeri ĩrĩ tũgwĩka atĩa nao na maragĩũka mũciĩ rĩrĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere maroka mũciĩ ta kũndũ gũgwĩtwo mwena ya Kĩrĩnyaga kũronekana ciana kĩndũ 12,000 though ona aria makirugamirire mwena ucio sector yo ni maruga asa hautiho uhoro kinyite no ni kumanisha heka undu arafu umenye kuri no uri urarikirie grade 6 kuri na wina wa grade 6 grade na class 8 na form 4 na university of the memushi na when you rakidil na gimuno na aria me university and in fact Jega
gwakinya school holidays tari withwe ona takuria tukoragwo technical university rimwe ni tukoragwo tugicaya muno ni kurigwo ciana icio ciathie ku tondu kuri ona meshukuru niguo ari wega makiria ukira riria me mucini ndu wa kuria mumite ni kuri uria ringi tondu ena sponsor ni ahota ona kuona irio cia kuria shukuru na handu decent arakoma na ari uria arokira gwika rucini to ni aragiukira ni aroka irathi ni arathoma koguo na muthenya busy ti mundu wa indo no riu makinya kuinuka ona riu tugacaya tukarigwo ciana icio tondu ni ciathie mwana ucio tondu ni athie ku aririaga ki na aguikara atia nginya riria cukuru ikahingurwo ringi na aritindaga muci ageka atia na tondu no nginya kuhingwo ri no muhaka akiinukira Ejone tukwariricie muno Daniel karibu sana. Asante jenda. Karibu thiini wa tabarira yake muri geithia eroriri rucini ro muthe ni njui we counselor ni gutwira udilaga na kana ni ukahinyothe uguo muhana uria Jesu yoga ukahinyothe uguo muhana kana ni uri groove iria specifically ora deal nacio. Okay. Thegio mwiroreri wa iNooro njitagwo Daniel Kariuki na ndi mutarani na hari utarani wakwa ni ndi clustering kana aria njarageria ndi youth counselor na ndi na bata muno kana interest yakwa nene koragwo hari kuhonia society tondu ni oguo muraria umore wihone ati ciana kiria turona thiini wa ciana ni reflection ya uria society itu ihana na tukagia na ruo runene muno tukiona maundu maria turagerera kana maundu maria ciana citu ireka tondu turarealize kana twina turakuukirwo ni umati ni hari handu hahitanire ureri-ini na koguo tukienda kucokia ciana njira iria yagirire turaria uhoro wa kwamba kuhonia ona aciari o ene koguo ni njarageria youths na ni njarageria ona aciari koguo na ni wega ni undu wa show yo muthi tondu irakiririria uhoro wa kurera kana parenting na aciari twanjirie na aciari aya muciari niwe wa mbere kuga maroka gwika atia ngai mieri iri maririaga ki ngai tugwika atia magacoka niguo umehererwo ni kaundu gaka and especially taru holidays ici cia kihinda giki mabura ma thiguku ukagira cousin iria imiru ukagira cousin ingi athirebu ukomacokanĩria na kuri kuria wigua kaingi macokanagirio gwa tatang'ania ciana icio igacoka kuu riu uria ugerire miru uria ugerire na guku othe maoka na different cultures ciana ici ciroka na different cultures ne amwao me day school amwao me boarding school koguo mararehe culture ciao guku mwana waku agicoka wiyuragie mwana uyu athukiire ha ni haha ni ndaremirwo tukiarĩria aciari ni ha urona aciari makinyegenyuka muno kuma reri-inĩ ya ũreri ni nawe ngiona tureretwo ihinda rimwe gwiciria na umore wiho ni ati foundation ya mitugo ithondekagwo kuma haria thi na tukiaria uhoro wa mutiukirungu wi munini ri turaria uhoro wa kindu gitagwo tumitaga na githungu culturalization kana gwikira foundation kuma haria thi koguo tukiaria uhoro wa mitugo ya mwana ri kana mwana na mitugo miuru kana mwana na mitugo miega ri hari party nene muno mciari agire eyurie contribution yake ni iriku na tukiuga uhoro wa ciana ni cioka mucii holiday o more wiho ni ati aciari marareherwo ageni andu matoi tondu ona mirutire itu ya wira miikarire itu ni twatwikire ageni kuri ciana citu na nguga twatwikire ageni kuri ciana citu in this sense tutimenyaga mabataro ma ciana citu tutigiaga na ihinda riria ria kuingirana nigetha tutwike ati mundu ugaga ni mwana ni murata wake no tukiaria uhoro wa mwana ni murata waku ri murata uyu umwe nginya ha tondu hari irwa rikoretwo rigi circulate social media
rekiario horo wa uria ureri utuikite neglected kana uria ciari mahuthirie ureri tondu ithu tukirerwo gutiari mandikia ira thirikari ni iraririo horo wa gwika banning ya kana kuhinga boarding schools kuma grade 1 nginya grade 9 turario horo waki mwana wa class 1 ni atuikire wa guthie boarding okay uria atiriri mwana wa class 1 athie boarding ri foundation yake ya ugatukana kana ya kuintegrate na muciari ri kana ya mundu retagwo the necessary caregiver ri iukagari tondu mwana ucio ni amba niikirio society ni ukuigua kugigia na challenge nginya mitugo ukaigua mwana muciari ablemaga mwarimu nake mwarimu ablemaga muciari no ugacoka ukeuria atiriri the better part kana ihinda riria riega ria muthenya ri mwana uyu athire cukuru athia camania na riu acio rario horo wa mundu umite Miru mundu uria ungi umite Mikuru uria ungi umite Moro uria ungi umite Marsabit mathi ma interact na cultures ciao nicio marehaga cukuru kiria gigutuma mwana uyu erugamie thiine wa society ni maundu maria athomithirio foundation ya okone gukorwo mundu wina mitugo mundu murungireru foundation ya kwariama tondu ni ithu tukiagia guthomithia ciana citu horo wa kwariama uhoro wa kwirunga in terms of tumitaga personal responsibility mwana ucio no amuthomithia atiriri ati ono ngigathie gutuike tondu ciana icio tutiraamathomithia ati mwana ucio egukorwo mucie gwakwa nginya agakura mwana ucio ni akauma hau ni akaumagara athie okori ngeno wa Nairobi ri aumagara athie gathomera Eldoret athie Eldoret ri agikorwo na foundation njega ri eguthie atuike ni ekuhatwo ni maundu maria egukora na kuu mitugo iria egukora tondu ndai na foundation ndai na foundation njega koguo kiuria kiu giaku njenga ngukiuga atiriri haria nie ndi ta muciari ngure mu gukreatera mwana wakwa foundation njega ndimuonie 1 o niguo andu maragerio number 2 o niguo twaragia ma number 3 ni mahitia kwaga gutia mundu uria ungi number 4 ungikenda guteithika muturire-ini ona itari ho nie ndi baba wanyu mani mo maundu maria mundu ekaga iyo niyo yagire thiini wa ureri na koguo tukiaria horo wa society guthua kana society ku lose foundation ya especially ureri-ini tunario horo wa haria kana ni gaciarwo ni kaga foundation ni kaga ihinda na nyina kana na ithe ni koimena na guko society-ini ni gacamania na cukuru kuria mwana utari aciari kana mwana wa muciari umwe na uria ungi ni wa ciari eri ni mathie ni matukana ndari na values iria arakua kuma mucie na twaragio horo wa mitugo tukiaria horo wa mitugo ri tugaga mitugo ni guthomwo ithomagwo na ni ithomokagwo in short gikukiuga mutugo ndwithambagwo that's a thing ati tumiuge na githungu tuga atiriri behavior is learned and can also be unlearned koguo tukiaria horo wa ni wathomithia mwana kana ni ndita muciari ni rauga atiriri mwana wakwa ni ngumuthomithia kwaragia ma mwana ucio ona thie akinye handu umoria ni ndimuthomithitie agie na kiuria naguo hena foundation iria ndamwikirire na ni oyo na hari kindu kimwe ungithikirio na kawina kana kanini mwana ni etikitie muno uria eragwo ni muciari no uria eragwo ni mwarimu alikwira teacher teacher alisema ama mami alisema ama dadi alisema koguo angikorwo we no ahota kuhe mwana ucio foundation agwitikie we wita muciari o toria guthie cukuru etikie mwarimu mwana ucio no umuthomithie ni athiaga no umuthomithie ona igwera okaga kwira mwarimu amwirire 1+1 is 3 ukamwira hapana ni 2 hapana teacher alisema tondu mwana ucio etikitie mwarimu ndangimuhenia just the same way as muciari agiri mwana agiri gukreaterwo foundation iyo akamenya atiriri atikiria muciari wakwa athomithia ona ingikoimira na guku thie ngaikare bururi wa nja no ni maundu maria ndathomithirio haha matikanyuma ona kana mundu ucio ni agathie aume wega-ini ucio undu ucio ni umucokagia ni undu wa foundation iria ekire atia acreateirwo foundation kugo niguo kihumo kio horo wothe ya nginya ciana ici riu irikura ucoke nginya ureherwo eti ciana ici ni urareherwo kori ona inyu mukaiguaga ati woi ni makihinga ciana ici ciathie ku ni maundu mariku murona Margaret na behaviors iria irarehwo ni ciana ici kuma micii ikirehwo guku thukuru haria foundation igukwira ati foundation
ya mwana uyu either ni njega kana hena kasoro? Thank you. Ciana iria ciroka ciana iria turona umuthi toguo Daniel arauga ri ni reflection ya society. Na society yanjiriirie mucii, extended family kuria atata mari na shushu, igathi nginya kanitha-ini, nginya itura-ini riria ciana icio cikaraga, aria ciana icio maikaranagia nao na mainteractaga nao, na nginya kanitha ni part ya society ya mwana ucio kuria kurire. Na o system yothe ri, muci ni system, itura ni system, family o extended ni system, kanitha ni system, shukuru kuma nathari ni system. O system yothe ri niri na responsibility ya kurera mwana ucio, na kurera Mike to kuhe irio na basic needs icio, ni araria, ni arakoma, ni arathoma, ni arathi thibitari. Kurera oso ni guthomithia mitugo na miikarire, na kuhe mwana skills cia maisha iria uria aguikara maisha-ini make. Na thina uria turona umuthiri ni system icio ciothe ri, ni ta ningi kurari ni ndirikanaga ingiumire thie njemanie na neighbor uria wothe gwikaga ndina kuja uhoro ucio no urikinyira mami, no tanamba gukinyira mami ri ni correctirwo o hau neighbor ucio mucemanirie nake ndakureka uthie na mbere no guo gwikaga, agu correct na acoke okere muciari waku. Haya, oko ni mwarimu ri, mwarimu wakwa ambagaga gu correct agacoka kera muciari. Koguo hatiari ati ni nguremaga kana ni gwikaga undu ni ngwihagia, no cio anyona na ndari undu eka ati eterere ariuka kuga. Tondu ciana ci nini ri, gu correct hau ri ni instant o hau weterera ati ni uriuka kwira muciari laitari, mwana ucio na ni ariganirwo ni uhoro ucio. Koguo hau wa mukora right there and then hau wa mukore umwirire hau niguo kunyita. Koguo guka kuga ati tweterere ni mahinga ni tukera nyina kana tukandika marua kana kiri, ikoragwo discipline delayed na dikoragwo igiteithia tondu na mwana ucio ni ariganirwo na impact iri ukwendaga ikorwo nayo ri hatiri already ni watered down itondu ri correction yukire icereirwo. Koguo mwana ucio ona darari late. Haya, system ya muci ikifail, na system ya muci kufail ri one riu twi generation ya riri, we ni umagarire ni uthire gwetha mutumia waku ni umagarire nake ni athire gwetha, tumire muci thaa cigana, uigakinya guku ri umire muci mbere ya thinashara nake umire muci mbere ya thinashara. Ciana icio kaingĩ citigagirwo mwiritu wa wira kuria kwi mwiritu wa wira, kana imwe igatigirwo we niwe mukuru Mike niwe ndatigira ciana ici giki atia urere ho turatigira ciana iria ingi, na mwana uyu uratigira ri in the first place ri we ona ndari na foundation iyo. Haya, mwiritu uyu wa wira twatigira ciana rereri in the first place we ndari na foundation iyo turuga. Koguo we atari na foundation iri ni foundation iri kwa kuhe mwana waku ndari. Tuka shukuru ri mwarimu right now focus yake system ya shukuru ri ni a produce tondu ni ndatwarire mwana shukuru ndirenda A's na B's, ndirenda kuigwa mwana ucio ni aradehera dina niguo turariha mbeca nyingi. Focus ya mwarimu ri ni agerie kuhe mwana ucio githomo kiria kimurehire shukuru iyo, na sometimes ni tura expect too much, tuki expect ati mwarimu eguthomithia na food na a discipline mwana ucio waku, amuthomithie dini, amuthomithie maundu mothe na identify talent cia mwana ucio kana iheo ciake na maundu macio mangi mothe tuka overburden mwarimu ndakihota mawira macio mothe. Koguo ri ona system ya shukuru ri hario hari failure uhoro wa kuhe mwana uyu foundations na life skills. Haya, tuka system ici cia community ri Mike umuthi your niece agiuka gwaku mwana wa your sister kana wa your brother ri no wone kondo no ndungi mu correct tondu ndurenda haro
nĩ wona mwana ũcio nĩ ahitia na nĩ ehia no nĩ waremwo nĩ kũmũ-correct tondũ ndũrenda haro na your sister na your brother kana ona ta rĩu nĩ nyonaga rĩngĩ parking nĩ njĩrĩga kuona parking kũrĩa njikaraga ngĩigua mwana ahũthĩra ciugo nditũ na ngĩmwĩra tera ũcio ngĩcori ũguo wamwĩta ndwagĩrĩirwo angũrĩire maitho na agĩthiĩ rĩu no menya ũcio nĩ kuga mwana ũcio rĩu ona ũngĩmũkora hau ndũngĩmũ-correct nderĩkaga rĩu no wethire nyina ũmwĩre na tondũ nyina ndauma ho rĩ ona ndeto icio no akwĩre nĩ kuonera ũronera mwana wake koguo rĩu society rĩ nayo ĩkĩamba ĩkĩremwo nĩ kũnyitĩrĩra ciana na kũhe ciana icio foundation tondũ wa reaction ũrĩa aciari ni ndirenda gũkorrectire mwana wakwa we nĩ na mahĩtia twathi kanitha-inĩ rĩ tugithoma ta Sunday school kana faith communities kũrĩa ciana irathiĩ rĩ wakorrektagĩrwo kũu o hau gũtirĩ mwana Mike kwarĩ very difficult wone mwana nĩ mũthenya wa kiumia na ndarĩ kanitha akiũrũra STT-inĩ kana kũu icagi-inĩ kwarĩ almost impossible ndũngĩonire mwana kiumia family itathiaga kanitha rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ family nyinyi irathiĩ kanitha aingĩ maikarĩte mũciĩ ciana icio cirĩ o kũu STT-inĩ ikiũrũra kana kũu icagi-inĩ ikiũrũra itarĩ na mũndũ wa gũciguide korwo mwana ũcio nĩ agũthiĩte rĩngĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ angĩheirwo kiugo kĩmwe kĩngĩmũteithia maica-inĩ make number 2 nĩ agũkorwo mũthenya wake wa kiumia kĩũhũthĩra mathaa macio no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana merĩ rĩ nondũ ũramwaka nondũ ũramũhe foundation yake ya maisha koguo tondũ system na society nĩ twafĩlire rĩ ciana iria twĩnacio ũmũthĩ rĩ itirĩ na foundation na nĩkĩo mwana ũcio ona ũngĩcemania na mwana ona kũrĩa ũikaraga rĩ ona nĩ agũgũcokeria ũru na ndamake na ndetigĩre tondũ ndamenyerete gũkorrektwo mathiĩ cukuru rĩ ona rĩmwe arutani nĩ maremagwo magwĩka atĩa na mwana ũcio na nĩkĩo wonaga nĩ ta gũ-channel weinũka wiki ĩmwe ũgoka thiĩ gwĩ counselor ũgoka tondũ ona arimũ nĩ magire power ĩrĩa marĩ nayo ti ya kũhũra but power ĩrĩa marĩ nayo ya gũ-correct ciana rĩ nĩ magire tondũ ithuĩ aciari nĩ ithuĩ twamatunyire power ĩyo koguo exceedingly ciana cirathiĩ o stage ĩrĩa ĩrathiĩ mwana ũcio arahĩtũkĩra hatirĩ na correction na hatirĩ na foundation araheo ndarĩ na life skills araheo Mike mwana ũcio nĩ onirio nĩ aciari atĩ no wage gwĩka homework tũnengere mũirĩtu wa wĩra gwĩkire kana tũthiĩ internet twethe anja na twandĩke anja no tware cukuru na sign diary koguo ndĩronia mwana ũcio atĩrĩrĩ gwĩ shortcuts cia maisha na nĩ maheni rĩu mwana ũcio agĩkinya kũrĩ ithuĩ university rĩ akwaga kũgeria njĩra cia kũiya kĩgeranio atĩa mwana ũcio ndarĩ amenya kwĩikaria mwana ũcio ndarĩ amenya atĩ no erũgamĩrĩre mwana ũcio ndarĩ athomithio nĩ society na system kũrĩa guothe ahĩtũkĩire virtue kana value ya hard work acaragia shortcuts na akoragwo agĩcaria shortcuts no rĩu nĩ waruta mwana ũcio Kwale kana Lamu nĩoka Technical University aroka gũthoma civil engineering ti hũthũ nĩ nditũ kana aroka gwĩka architecture mwana ũcio ndarĩ na life skill oka nacio akũremwo nĩ gũ-survive atĩa akũhota gũ-survive atĩa university haya mũciari Mike ũmũthĩ andũ mararehe ciana university na nĩ twĩrĩga gũkorwo before covid na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo nayo next intake Technical University orientation ya parents aciari mathondekire watwara mwana university rĩ nĩ agimara uyu wakwa university nĩ agimara na ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũrũmĩrĩra na ndiagĩrĩirwo ona kũmenya nĩ atĩa ona nĩ anjie gwĩcarĩria rĩu mwana ũcio aingĩririo bathi kuma Marsabit agĩũka first stop yarĩ Eastleigh na ndoĩ nginya Eastleigh nĩ kũ ona ndoĩ nginya Technical University nĩ kũ oumire Lamu oumire Isebani oumire kũrĩa oumire na ni the first time rita rĩake rĩa mbere gũka Nairobi no tondũ nĩ athiĩ university rĩ mũciari aciumaga atĩ mwana ũcio nĩ agimara mwana wa mĩaka 17 na 18 Mike agimarĩte kũ ũmũthĩ atĩ nĩ ekũhota kwĩikaria
aroka thie erugire one aroka be athie mbere kanyumba na kuu mukuru kwa Ruben kana hostel kuria ari haya neheirwo ka pocket money aramenyerete pocket money yake ya high school ri no ya kugura migate na madathi na biscuits naki no riu nioka nio fare nio arigura airtime nio arigura stationery cia shukuru nayo nio arigura irio cia kuria lunch na breakfast nerire breakfast na lunch na supper na rihe kanyumba gaka na mbeca iria heiru no mwana ucio ndari na skill ya money management kufanga mbeca ndari afanga tondu pocket money iria heagwo yari ya kumihuthira uria wothe ekwenda no riu ni mwamunengera 3,000 ati arihe kanyumba 2,500 agu survive atia Nairobi noke akore ciana ingi Nairobi mbeca ciina mbeca nyingi na ni mwana utari mugimaru meciria na ndari eikarie wiki koguo ona tukiuga umuthi ati ciana iria twina cio ti ciana strong ingenda twiyurie kiuria atiriri ni foundation iriku twaheire ciana ici no gikorwo right now twina ciana holiday na ni twanjiriirie gu complain ati ciana ici ni cia hinga ihinda inene isn't it time mararia muno na you know teenagers mwiri wao ni urakura na mwiri wao ni uranidirio by the way teenagers maria ni undu wa two reasons number one ni maboy kamatiri ndugi wa gwika and they will tell you ukuria thaithano cio tukuniki I was bored na dauma toro koro matoro dagi kuria midnight snack and then number two tondu mwiri ni ura demand irio icio ti gukoroka makorwo magikoroka no ni that developmental stage holiday nori muciari tacoka mucie wikare na mwana waku umenye mwana waku foundation irio tamuheire na skills irio tamuheire ri this is the perfect opportunity nao haha nake muciari akuri atiriri murakenda njiki atia tondu ri katue for example Daniel umwe wakwa ni arahinga umuthi as we speak mena skit irathie na mbere yeah ni ndiriho okay no nyina ni agithire na ko nyina nake uma to nake ni agithianga ko uma nja bururi ndiye no tungitumire okay no arahinga umuthi rumuciari nake akuri ati urenda njiki ati githomo kiu arathoma nie ni ndathi gucaria irio iria gukaria icio nyingi uguo ni ndathi gucaria ni ndireka maundu maya mothe muciari nake akanjie kuigua taigirwo kimurigo gitari giake na nukuona president ndikane twina clip yo president araugire muciari ugie na ithaa rimwe at least na mwana waku niguo at least 1 hour na reka muno ndanauga muciari woyage mathaa mana o muthenya arauga at least ithaa rimwe na arauga nie ndina wakwa my daughter wi thukuru uka kunjuria ndadi haha muciari nake akaroria ati mukwenda njiki atia kimni kiuria kiega njenga no ngugicokia njugi atiriri ithuothe haria turi na tungikirora ithu twarerirwo ri aciari itu ingi ithu tukirerwo ni ta hakwa ngirerwo mami itu ndari wira ari stay home mom no my dad ari mwarimu ni hari na responsibility cia kuiguanira ciana ni ndira play role no ya muciari tondu ni ndi baba wa ciana ndiri kuo na we ni ugu step in no kungikia koguo ri ndikwenda gwitikia njenga ati wira muhuthu wario wa guciara tondu riri tungikiuga gutire mundu wina ithaa na mwana we wita baba wa mwana nduri na ithaa nake na mamu wao ndai na ithaa nake niki twi wira kai wira uyu ri wira no ko kunyitite no ni ukugia na ihinda ria kuga atiriri tondu wira nduthiraga ri ungimiss kuhe mwana ucio opportunity yo ya ku interact nawe na ni wega ni undu wa uguo wagweta horo wa uguo president arugire horo wa kuhe mwana ithaa ni undu ni hakinyite handu nginya ciana cia twikire strangers micii na ni ageni itu tungianjia njugire atiriri twina ageni micii tondu ukuigwa nginya mundu ni atwara mwana class 1 boarding school ni riri
nyumaga thinacara kana nyumaga thaa 11 njokaga thaa 5 cia ũtukũ ngoraga ciana ciĩtoro na nyumaga marĩ toro koguo nĩ hagakinya handũ ũkarealize atiriri ti kuga atĩ tũtingĩhota kũgĩa na ka opportunity kau tondũ nawe njengo kĩũrio rĩ ti kuga atĩ ndũrathiĩ cukuru ya mwana ũcio wanathiĩ maingĩ kana mamu wao ekuo kana ndarĩ kuo rĩ ndwagaga ihinda rĩa gũthiĩ kĩu nĩkĩo tũraririkania andũ tũkamera atiriri nĩ hagĩe na kĩndũ gĩtagwo commitment wĩra waku no ũkorwo kuohete nyitwo nĩ wĩra biũ hatirĩ na thĩna tondũ nĩ at the end of the day nĩ ciana tũragĩethera ona mũici ũngĩ mũnyita thaa ici haha bare kuga raia nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mwana no nĩ maheni tondũ egũthiĩ mũndũ wothe cases cia corruption iria ciothe ũngĩtua gũtuĩria mũndũ augaga maiyaga nĩ ũndũ wa gũtigĩra ciana mũthithũ no ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mwana ũcio na ndokaga meciria-inĩ make nĩ njethe iria ciothe ngũhota gwetha njĩkĩre akaunti-inĩ yakwa nĩgetha njikare mũtũrĩre mwega ciatigara magakora koguo foundation ya mwana na tutigũtiga tukiuga ũguo twina magri tugũtiga nginya mwisho wa show na even beyond foundation ha tũragia ũhoro wa rĩrĩ we nĩũĩ kĩrĩa wathomithirio kuma wana-inĩ waku ũgĩthomithio one gũtĩa andũ gũtĩa aciari it is biblical atĩ the moment waima mwana ũreri mwega nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo long term effects na nĩcio rĩu tũradili nacio thaa ici ũgacoka ũkarealize atĩrĩrĩ o mũndũ ena kaũndũ karamũkia na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wake ona mũndũ ũrĩa tũngiuga rĩ tondũ gwĩci ithuothe tũkayaga ithuothe tũkauga ũhoro wa mbeca gĩtũmi gĩakwa nyume nyũmba na nduma na njoke na nduma nĩ ũndũ ndathiĩ gwetha mbeca tondũ thĩna wakwa nĩ mbia na ndikwenda gũkua ndĩ mũthĩni no ũgacoka ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ũtakahota kũ replace harĩa wanyuma mwana opportunity ya gũkũmenya ta mũciari ũthomithie mwana ũcio bata wa mbeca icio no retha tondũ nĩ aigana marakua magatigĩra ciana mamirioni na mabilions ma akaunti-inĩ the next day mũkona meigoti-inĩ mathire kũrũĩra mbeca cia ciari nĩ tũrona cases nyingĩ mũno ta icio no ciana ici cingĩathomithĩtio cionio one value ya gwetha mbeca icio to kumagaraga rũcinĩ ũgathiĩ ũgetha ũgacoka ũtukũ ndũĩ ciana ciaku kĩrĩa maranidi mwana ũcio ũkaga ũguo tũraria ũhoro atĩ mwana nĩ egwĩkĩrwo homework nginya nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ tondũ twakinyire handũ ũkinyaga mũciĩ wĩ mũnogu na kũhutia diary ĩyo ya mwana na ũrore nĩkĩ aretirio ndũrĩ na time ĩyo rĩu nĩ magĩkinya mũciĩ nĩ moka thaa ici rĩu me holiday mĩeri ĩrĩ already thaa ici ndĩrarora platforms iria ngoragwo social media platforms tuge ta WhatsApp groups already rĩu ũrona rĩu andũ marandĩka messages in a very desperate way rũcinĩ ũkona mũndũ oria nĩ ha mũndũ hena mwarimũ ũngĩ kana nĩ ha hena daycare ĩngĩkorwo ĩkĩnyita ciana rĩngĩ ona na ũrenda kũmenya mekũrĩhia atĩa hau niho tũraria ũhoro wa tukauga atĩrĩrĩ tũtigũcenjia society itũ na hena ũgwati mũnene mũno harĩa rĩu tũrorete tondũ angĩkorwo tũrona hena thĩna thaa ici ũraria ũhoro wa kwa university mwĩna challenges ũngĩthiĩ universities iria ingĩ ciothe locally ona ma high schools ona tondũ nĩ ngĩheanaga mataro kũrĩ ciana nginya cia high schools maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo high schools one nĩ tũraria ũhoro wa addiction ya drugs kwa njĩo ĩyo nĩ ĩkinyĩte handũ nginya rĩu ona nĩ ikũrũkĩte nginya primary schools nĩ tũraria ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo pornography na tũtiaria ũhoro wa pornography tũtiaria ũhoro wa kwĩrorera tũraria ũhoro wa practice nĩ tũraria ũhoro wa to kwĩrorera tu kwĩrorera nĩ gwathirire fashion rĩu nĩ makinyĩte rĩu handũ rĩu nĩo mareka atĩa rĩu nĩ kuga na gwĩka nĩ kuga na gwĩka rĩu hau nĩho tũkinyĩte na ici tũraria ũhoro wa ciana cia mĩaka 10 aya tũraigua nĩo mena mĩrimũ ĩno ya sexually transmitted the sexually transmitted diseases ciroka out of the continuation ya mĩtugo ĩrĩa ĩkuo na ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kũmakania nĩ atĩ maũndũ maya mothe marekeka estate-inĩ gwitũ niĩ kũrĩa njikaraga rĩ kwĩna ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩka na nĩ manyũmba mũndũ agokaga kanyũmba nene agakomborithia wamĩkomborithia rĩ maũndũ marĩa marekĩka kũu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya tondũ we at the end of the day mũico wa mweri nĩ wenda ũrĩa ũrakomborithia nyũmba 100,000 ũrĩho 100,000 rĩaku nĩ gũkinyĩte handũ kaigua kwĩna nyamũ ciĩtagwo brothels na ti brothels cia anake na airĩtu nĩ rika rĩa anake kwa anake
airetu kwa airetu, that is homosexuality na lesbianism and it is within the estate. Tugirikana kana tungicokia meciria maitu na thutha ri hari hindi kwari na project ya banirwo mundu ngimeririkana ya publicizirwo social media ini na umoria wiho ni ati macio nimo maundu maria turadeal namo tondu one ni twambire tukionia ciana ati guikara muturire express ni kawaida ati nie na ureke huthire oguo ndita muciari ni ndauma mucie ithari uri atene ndikugia nginya na time ya kungetia mwana wakwa muthenya tondu riri ni ndiramenya kuri andi ona mwana wakwa agirirwo akorwo akimenya ni guthukuma ndireka atia ndirathukuma koguo ndoka ona njire ndina bata na ngiri kana rimwe ona ndiranidi kumuria mwana wakwa ni ciake indi nacio na thina ito kukihuthira koguo ni ngumunengera koguo mwana ucio no amba na wa mu exos wamba wamuoni atiriri number 1 thina guku mbeca gutiri thina wacio na kiria giothe ungikenda ri umenye ndirathukuma ni undu wanyu koguo mwana ucio ndakagia na ruo rwa gwitia mbeca ndirikanaga kwari mwaka wa 2007 ndaikaraga handu hetagwo Roysambu na hakiri na kuri nyumba ria ndaikaraga yari na arutwo aingi a USIU muthenya umwe kwari na holiday nditikanaga kana yari ya ndio cia gitagwo Kenyatta Day gukigia haro thiini wa estate kana thiini wa flat ria ndaikaraga na gukiumira haro yatumire nginya thigari cietu cia Kasarani na of course the commotion yo ni yagitumire andu makiumeja mwende kumenya niki niguo twacokire kumenya ati hari mwana keri mwene nyumba ni ayo ciringi 400 ai chineke ngiri 400 turari horo wa 2007 ucio ndio ni ndigo ndakinyitie na ndaudi ucio ndakinyitie ngiri 50 ona savete ciakwa ciothe na ngiri 400 na ni 2007 muru daisi thoma mabukuine na mwanake ucio ni murutwo wa university oka ena pate gwake eta mundu umite Bomet uri ungi umite Meru mundu uronire ngiri anengeretwo ngiri uguo ya mbere na to ni ngire university tondu ringi ona pocket money kuria turaga ria turaheagwo ciringi 200 na mwarimu agatumirwo ciringi 200 maki mafia yake nioka ni akora handu ati mundu ucio aratara mbeca riu aigirire metha-ini uguo aracitara uria wonaga itaragwo movie-ini kana nyimbo-ini mwanake ucio ni irwo mbeca icio na ukiumira haro nene muno no riu ri ukamba ukehuria atiriri ni wega ni ndirakenda mwana wakwa ikare muturire ucio mwega no ndamba ndamuoni atia one mwana ucio ndonamuonia guteithia ona kio giake mwene tondu mwana ucio ndai na kio na riu acio ni hau niho turi hau niho turi thaici ona kana kanini ona ka miaka 10 gatiui ungikera nduri uramaanisha atia tondu tuonagia mwana kana twageragia kuonia ciana citu ati gutiri undu muritu reke tucoke thutha twire ciana citu atiriri hari foundation turanidi kumathondekera na foundation ino igumonia atiriri one mitugo ya mundu ni responsibility yake na tungihota kumithondeka kana tungihota gukinyithia uhoro ucio wega thi haria tuhotete kumonia ati ona ithui no tutuike kindu andu twina kihariro thaici njenga nyumba iria turakari na ureke huthire kiugo kiuri turaka nyumba ciina mba micii itu niyo nagiaka gwako ndoragio kayutaraka kaminiba in fact turaka mba ciina nyumba citu cia uko niguo kuga ne wega nikugarura uguo ndi ndona ni wanyita kiugo kiu in short turageria kuonia ciana ici atiriri ati we ona kani uthia kanithari ni ndirakuonia hena ihetia riake ria njohi haria tondu njohi yatuikire ni part ya miturire itu whereby kana ka miaka iri karamenya kwaria koi area itagwo njohi tondu kamionaga o rucine o hwaini na ndirauga ati ni ndinyuaga koguo na ndirada kuhana ta nguingirira mundu nyuaga njohi no kiria ndenda kwaria ni uhoro wa riri the moment kana hindi iria twamba twaregeria foundation kana twamba twaregeria mautaro maria ithui tukurite namo ithui twitanie na Njenga na Margaret maundu maria ithui twathomithirio tondu twagithomithirio ni aciari mari na kihariro na tikuga ati tutire
no twathomithirio tuĩ atĩ we kũrĩa warereirwo niĩ ndereirwo Moro no ũcamanagia na mũndũ warereirwo Mũmbatha ũkaigua maũndũ marĩa we wathomithirio na ũrĩa mwaheagwo punishment nĩ ũndũ wa kwĩhia no ũguo gwathiaga na ũndũ warĩ bane nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ nginya thimũ koguo no ũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ magĩaga na kũnyitanĩra kũrĩkũ kũu andũ makĩaria atĩ niĩ ndĩ Moro kũrĩa ndarereirwo na kũu mĩgũnda-inĩ nawe rĩngĩ ko warereirwo Nairobi kana ko warereirwo Gatũndũ kana Nyĩrĩ harĩ maũndũ marĩa maingĩranaga mũno in terms of mĩtugo ya ciana mũciari nĩ ahete nĩ arĩ na kĩndũ twetaga societal parenting ũguo Margaret kuga ũhoro wa rĩrĩ atĩ nĩ wehia nĩ ũgũcemania na mũciari agũpunish kana agwĩkĩre mĩtugo na nĩ ũkũmũhoya ona kana mũndũ mũngĩiguanĩra ũmwĩre please ndũkere mami kana baba ndakamenye tondũ niĩ nderwo aciari akwa mamenya nĩ ndathira thaa ici rĩ na nĩ wega ũguo gwetirie ũhoro wa ũkĩaria ũhoro wa estate kwanyu atĩ ũkarĩria mwana parking-inĩ rĩ njĩrĩgĩte kuona kana njĩrĩgĩte gwĩtwo cukuru ngĩthiĩ kwarĩria njĩtĩtwo ngĩarĩria arimũ na harĩ mwarimũ waumire na kĩndĩmĩte trauma tondũ nĩ aheirwo ũhoro mũritũ nĩ mũciari na hĩndĩ ĩyo araheo ũhoro wa ũritũ nĩ mũciari tondũ mwana nĩ athiĩ era mũciari atĩ mwarimũ mũna nĩ aranyonera mwarimũ mũna rĩ ahũraga ciana iria ingĩ hanini no niĩ nĩ ahũraga mũno mũciari ũcio na ũgĩ wake reke tũwĩte ũgĩ wake tondũ tũkwenda kũwĩta ũrimũ athire na ũgĩ wake agĩthiĩ agĩcourse drama cukuru akĩra mũciari akĩtũma nginya ona arimũ arĩa angĩ rĩu makĩmaka makĩrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa etaga rĩtwa rĩa madam ũcio mwarimũ ũcio auga ũmũthĩ nĩ ekũmenya koguo kĩrĩa wambonia mwana ũcio nĩ atĩrĩrĩ we thiĩ ũiye nĩ ngakũgitĩra we gũtirĩ kĩndũ itageka atĩ mwarimũ ũcio arumirwo mbere ya ciana na mbere ya arimũ arĩa angĩ tondũ atĩ nĩ arahũrire mwana mwarimũ mũciari ũyũ ndanamba kũmenya atĩrĩrĩ mwarimũ ũyũ rĩ na no kĩagiva harĩ mwana ũyũ rĩ amũhũrĩra kĩ ningĩ ona kana nĩ kũmũhũra rĩ correction iria mwana eka rĩ nĩ ya mũndũ wĩna kisasi kana nĩ mwarimũ wa kawaida ũrathomithagia mũragwa mathabu mũrahũrwo tũcamiũ tũrĩa tũhũragwo na mĩtikĩhũragwo rĩ ithuĩ twahũragwo akĩmũpaca rĩu rĩ ngĩharĩria arimũ acio rĩ madam ũcio nĩ anjĩrire akĩnjĩra niĩ reke ngũrime niĩ ndaigua ta ngũtiga wĩra wa warimũ tondũ rĩrĩ niĩ bashing iria ndĩraheirwo na thoni iria ndĩraheirwo mbere ya arimũ aya rĩ niĩ nginya ciana ici tingĩhe gĩtĩo koguo mona mũciari aimithia mwarimũ gĩtĩo mbere ya ciana aimithia mwana ũcio wake atũma mwana ũcio wake atuĩke idolized atĩ mwana ũrĩa ona angĩikia mwana ũngĩ kuma igũrũ nginya thĩ ndahutagio nĩ mũndũ ndũkagerio tondũ mwana ũcio nĩ gwĩka atĩa nĩ ũgũkorwo nĩ mũciari mũthenya ũngĩ ngĩgĩa na kesi ĩngĩ bado ya mwana andĩkĩte ngari ya mũndũ nyono rĩo thia ũgakora ngari njirũ hunyũku ũkamĩandĩka wash me please na mũcumarĩ mwana wa mwene ngari agĩkunya kana estate-inĩ agakunya rĩ ĩgũkera ũguo nĩ weka ũru tondũ nona rĩu ũngĩkora ngari yaku njenge kĩandĩkĩtwo wash me please rĩ na mwana ũcio nĩ ũĩ of course nĩ ũkoraga nĩ muonaga atũraga onaga kana kau atĩ nĩko gathiaga thaa ciothe rĩu ngari ĩtheru gagathiĩ gakerora tondũ nĩ ngari njirũ gakerora hau rĩu mũthenya ũrĩa akorire ngari nĩ nyandĩke rĩ oria twana tũrĩa rũngĩ erio nĩ kana kau agĩgeta ĩkera hapo mekosea sana na agĩgakunya mwana ũcio agambire ta kĩng'ora aguthũkĩte nyũmba akinya nyũmba rĩ na wana ithe wa mwana matiakĩrĩ kuo no nĩ akorire mũirĩtu nĩyo hũra thimũ ihenya ng'ania nĩoka monire ihinda ti ũguo ruga atĩ nĩ ũkwaga ihinda atĩ to wĩ wĩra monire ihinda rĩa gũka mũciĩ tondũ mwana wao nĩ eka atĩa nĩ akunywo na ũhoro ũcio warũgamĩire borithi na in short tũrageria kuga atĩrĩrĩ tweheria communal upbringing nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo unindividuated living atĩ niĩ njikaraga kũringana na mũtũrĩre wakwa mbeca nĩ ciakwa cirang'una kĩniĩ ndenda kũnyua ngome mũtaro thĩna nĩ wakwa ndenda gũthiĩ itarĩ nguo ũrĩa ũkũnyona thĩna nĩ wake no maũndũ ma mothe marĩkĩka mbere ya ciana tũkĩaria ũhoro wa ciana rĩ tũkĩaria ũhoro wa mĩtugo rĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuona na gwĩka rũgamĩra hau monkey see monkey do
Haya, mundu wa igira kuria twira tugaga slide in my DM. Nyangi slide kuria in my DM. Ajira okay. Good morning, Michael. Thank you for the good job that you're doing. Now, I have a problem. My son came the other day and told me that he's in love with his cousin. I don't know what to do. I don't know where to start. Okay. Because after my investigations, I have realized they have actually been sleeping together. Note, my son is in Form 2 and the girl is in Form 3. What should I do as a parent to both of them? Toikeria. Soke kaida tarikonene. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.